Aya nĩ amwe a maabitha arĩa mamũkĩrĩte mathomo ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria mũingĩ gũkorwo na ũmenyereri wa kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩmwe. Maabitha aya mararũgamĩrĩra wondi 60 cia kaunti ya Kiambu na kuona marĩ na ũmenyo wa motungata marĩa maheanagwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte marĩkoragwo na itemi inene harĩ kũnyitithania mũrwaru na thibitarĩ. The community kana Wanjikũ wa Kiambu nĩ egũkorwo na more information. Kwoguo nĩ arĩmenyaga ũrĩa kũrendekana thibitarĩ, kĩrĩa gũtarĩ na makahota kwaranĩria. Twamenya mathĩna marĩa me community-inĩ rĩ, nao magacoka magagĩtwĩra marĩa me thibitarĩ-inĩ rĩ, tugakorwo na linkage. Kwoguo nĩ tũrĩhotaga kwandĩka angĩkorwo nĩ issue ya attitude kana hihi okoma ndagĩtarĩ maitũ nĩngĩ maragĩũka macereirwo kana hihi nĩ community maraga gũka thibitarĩ, that community linkage nĩ gũtũteithia. Na tondũ wĩra wao nĩ manyũmba-inĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ, our CHVs mathiaga mĩciĩ-inĩ ya andũ, that is their reporting station, nĩ mahotaga kũmenya mũndũ ena mũrimũ mũna na mũrimũ ũyũ rĩ ndũngĩhota gũthondekerwo facility ĩno tondũ nĩ moyo facility ĩofaga what services. Ningĩ nĩo marĩkoragwo marĩ maitho na matũ ma mũingĩ nĩgetha rĩrĩa mũingĩ ũrĩ na mateta megiĩ motungata marĩa maraheanwo mathibitarĩ-inĩ magakinyĩria honge iria ciagĩrĩire. Makinya thibitarĩ akamũbuatĩrĩra, nĩ athondekwo erwo agacoka rĩ, koguo nĩ akũhota kũmũbuatĩrĩra. Mũndũ ũcio at the same time through the scorecard nĩ akũhota kuga atĩ ndathiĩ thibitarĩ, ndatũmwo nĩ CHV, ndathiĩ thibitarĩ ũtungata ũrĩa heirwo nĩ ABCD nĩ ngenire mũno, harĩa hatanangenia nĩ haha, tũgacoka oro kũu tukoga ũndũ ũtanatũkenia nĩ ũyũ. Na ũthiĩ uge itũra rĩakwa kana thibitarĩ ĩno itũ ndĩna mathĩna ta maya, ndoka thibitarĩ-inĩ mathĩna makwa ndiragĩtĩrwo ũrĩa njagĩrĩire. Kwoguo niĩ nĩ ngwĩrwo ta cha na niĩ nĩ ngũhota gũkinyia ũhoro ũcio kũrĩ mũnene wa thibitarĩ ĩyo, na ũhoro ũcio nĩ tũkũhota kũrora kwa njĩra ya thĩinĩ tũmenye nĩkĩ kĩratũma mũrwaru ũyũ oka ndakaheo services ĩrĩa yagĩrĩire. Gũtabania ciikaro cia mũingĩ cia kũheana mathomo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maabitha a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ matabanagia nĩguo gũthomithia na kũngania mawoni ma mũingĩ. For example, akorwo nĩ mũrimũ wa kũharwo nĩgetha ũke facility ũkoragwo umĩte community-inĩ, na koguo facility ĩna case ĩmwe ya korera nĩ kũhota kũ-empower that community maũndũ-inĩ ma ũtheru na maũndũ-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ hamwe na andũ arĩa marutaga rũhonge-inĩ rwa health, na nĩgetha tũka make sure that overall the facility has done its work, the government has done its work, and the community has embraced the community health service. Na in those community dialogue days nĩ kũrĩ andũ acio ndakwĩra community health committee, rĩngĩ we wĩ mũtongoria wa youth kana wĩ cibũ kana he ũndũ ũrũgamĩrĩire atumia. Kwoguo macamania nĩ mekũhota kwarĩrĩria mathĩna marĩa me kũu, na tũrĩroraga data kũringana na ũrĩa maroka thibitarĩ-inĩ, maya nĩmo mathĩna maitũ, nĩkĩ kĩramarehe, tũngĩhota gwĩka atĩa.